nake akiugire ati mutwe umwe ndugiaturaga ngundu ikionania ndingigiatura ino maria magitinda makihanika na makiyumiria ngai kunyita ugeni tukinyitanira hari kumiatura ngikumenyithia uria bururi wa gitinda ukiriunga iturini ngurani umuthi akirine tariki 22 mweri wa Mugaa mwaka wa 2023 no mbere ndaya matemo na thiini wa Mohoro Hwai-Ini mucirithania munene Martha Koome gutungana na mutongoria bururi William Ruto thingira-ini wa Kugomania magoti-ini. This in our view is an irresponsible move. Mutongoria wa wa Azimio Raila Odinga gukirira kinya ria Martha Koome gutungana na Ruto akiuga ni kinya riguthararia wiyathi wa magoti na gicunjĩ 73 kia Kenya kurugania muturire kumana na ngarama ya iguru ya muturire na ruhonge rugima wa mwiri kuruguria mubango wa miaka 5 wa kuhurana na murimu wa TB. Angae kuririkania ati mohoro maya maragi gukira na njira ya imwe kwa imwe ni ule uria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook na Muthingi TV, YouTube na Muthingi TV. Ani komkera riakwa ni Mwangi wa Murugi akejeria na maria tugikuria ati Muthingi mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na Martha Koome ni mucirithania munene bururi-ini maikorwo makianĩria ikarona ni muoroto-ini okorwo magiakionia kia ngucanio na iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ka ruhonge rwa kuria maikorirwo makane kana ne kigomano kirio giki kana gitahirio kuri ngira-ini wa ire ko kaunti ya Nairobi kuria maiko makiranira kurana na ungumania thiini wa Hockey 40 iria turakiambiririo nayo ni mwakituti wa imo wa Kimani. Kiroko tene thaa 4 cia rucini thingira-ini wa iregi munene wa Nairobi ni kwa aya ahogene ne cia thirikari megucemanitie othe merigiriirie kuhoria muki uria koretwo itamba wanjukaniriro na kwa wiguithania gatagati ka mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na magoti. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto, mucirithania munene Martha Koome, munini wake Philomena Mwilu, munene wa watho Justin Muturi, speaker wa Senate Amason Kingi na speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula, mutari wa thirikari Shadrack Mose, othe makiunanĩra njung'wa meharĩirie kũrũnga bururi na gwetha kĩhonia hari itua ria magoti kurugamwa imwe cia tabarĩra cia uthii wa nambere na njĩra ya ungumania ni umwe wa maundu maria makorirwo makiarĩrĩrio gũkũ honge ici ikĩheo thikũ 30 kuruta mendekithia mao kũrĩ kĩgomano kĩa baratha ya gĩbũrũri ya mawatho, mendekithia maria magathikĩrĩrio ni munene wa majaji Martha Koome. Na hari kũgacĩrithia bara ya kũrũa na ungumania thiguithanirie hari kũruta kĩgĩna kĩa kwandĩkwo tano aigo igoti ria rufaa. Ikigomano kiria kĩrĩgĩrĩirwo kuhoria rugari wa uteti gũkũ maitho mothe merekeirwo Martha Koome na mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hari kuhingia ciĩranĩro ciao. Ngĩribotera Muthingi TV gatwo wa irimu wa Kimani. Nĩ ngatho wa irimu wa Kimani ni tondu wa riboti iyo na kumanagia na ikinya riri ria mucirithania munene Chief Justice Martha Koome ria gwitikira kunanira njung'wa na mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ Ruto itemi-ini ria ukorwo magietha kĩhonia na iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ka ruhonge rwa thirikari na ruhonge rwa magoti magicukirwo ungumania. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni agithiete na mbere kana ni agikomithitie na kunyururia ikinya riri akiuga ati ni ikinya rigucungirira wagarari wa wiyathi wa ruhonge rwa magoti. The head of judiciary, President in the House. This, in our view, is an irresponsible move. There is supposed to be a dialogue. This dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, it's the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue
issues of governance to be held this means by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. It should happen under the rule of Mr. Moi. And we have tried to caution the country justice not to go to bed. An unfortunate, and we hope that the rest of to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance with the law and the constitution of our country. This was a statement that we wanted to make today. Thank you very much. No nyende ugikorwo kiaraniria nani na ukinjira hihi murugamo waku ni uriku ni uraikorwo kinyita baru kwaraniria kwa mucirithania munene hamwe na ndagitari William Ruto ari mutongoria wa bururi itemi-ini ria gwetha kihonia kia ngucanio ciao kiaraniria nani kugera nenda citu cia ukinyaniria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV, na akaunti-ini yakwa ya Facebook @Murugi Joba ni nguikorwo ngigutambura tugithii na mbere ni ati mihango ya gwethana na mwiri wa muiritu wa miaka 15 na uria waikorirwo ukwamite kwari-ini ya itura-ini ria Naruoro guko ni county ya West Pokot no uthiete na mbere kwika itetu uyu uria ukurikanite ta na kiru da mweri uyu ni undu uria wikiritwo mukonde ni OCS wa ceceni friendiwa riu akiuria aikari wikoragwo na uigiririki oro undu umwe na kwihugaga mari wira-ini wao. Mwandiki wa elimu wa Kimani niyo kiri na ici makiria. Arine tariki 17 mwaka uyu turi na Kirungo Lenyag muiritu wa ukuru wa miaka 15 ni hofanirwo ni ituika ari kwari-ini imwe ya weju wa mahiga muraini ya Naruoro county ya West Pokot na riu muthenya wa muthi mihango ino no irathi na mbere ya gwetha mwiri wa muiritu uyu niguo nari makimuthike. Asubuhi watu wakakuja juma Alhamisi kutoa maji usiku mchana yote usiku yote mpaka asubuhi. Mwili yako onekana mpaka saa hizi. Ndio saa hizi sasa tumekuja kuona hii sasa imeonekana kwa sababu ya harufu. Hakuwa mwili lionekana kwa harufu. Kiaria igoro regie mutino uyu OCS wa ceceni ya ni atariria ati kiugukanio giki kiagomeire gikundi kia atumia aria mari kware-ini ino na makihota gwithara na kuria muiritu uyu aremereirio na kuata kware-ini ino na mihango ya kumuruta ikiaga gucera maciaro na agithikanio na tiri. So jambo ambalo tulianza naye ni kwamba tumekawa mikakati yetu mara mbili. Mikakati yetu ya kwanza ni kutumia wale ambao walikuwa wamechimba hii migodi kufanya search ama kutafuta mwili mahali. Alafu ikisindikana mpango yetu ya pili ni kutafuta mashini ili tung'oe mchanga na kutafuta mwili. Agikia ndeto ino mukonde OCS kwemenyera makiria riri mari wonjoro-ini wao mutino ta uyu ndukoragwo weregereirwo. Ningeomba wenyeji wa hapa wajihadhari sana kwa kuchimba time. Hii mvua ikinyesha maji inaanzia huko juu ikiteremka. So ningeomba sana kama iko njia nyingine wanaweza fanya, inaweza wasaidia. Ni jukumu letu kama serikali ya kaunti kwa janga hili. Hasa kwanza kama mimi department yangu ya disaster management tukaamua response. Tumekuwa na ofisa wale wa disaster ambao tumekuja na hawa. So tukaamua kukimbia namna hiyo mpaka hapa. Ngiribotera Muthingi TV getwo wa elimu wa Kimani. Nĩ ngatho wa elimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩyo tũgĩtigane na icio tũkĩingĩrĩre sector-inĩ ya ũkui wa bodaboda na nĩ atĩ atwarithia othe a bodaboda arĩa marutagĩra wĩra wao mwena wa Kitengera no mũhaka makorwo marĩtwa mau makineanwo kũrĩ honge cia
kigomano kia atwarithia a boda boda na gatagati kama afitha a ugiteri aria maugite ati no kinyanagia ona ya ukui wa boda boda ni kigomano kiria gitafanitio ni munini wa county commissioner wa Kitengera gwikaineta Crispus Mazoya na uria uritie atwarithia aya a boda boda gikorwo makiri na uigiriki magitwarithia na mbere wira wao. Tafadhali kwa OCS, we shall crack you down. Kuna mambo mengine hatuombi. In our training, we don't say please, we don't say urge, we just act. So Bwana OCS, with your team, I know you are so diligent, professional. Let us crack down all the illegal boda operators who are not. Tushirikiane tutengeneze boda peke yake ikuwe mzuri kwa watu wote, wale wanapita barabara, wale wanakuja kutafuta services wenu, msiwapeleke kwa dark areas mahali haina mataa alafu mnaenda kwa red. Hiyo list nataka nipate kwa ofisi yangu as soon as possible, so that tufanye ukaguzi wa kueleweka. Ni sawa sawa? Na yule ambaye hataki kujiregister, nishaanza kusikia kuna siasa fulani. Sisi wana Kitengela si wana siasa, sisi ni wafanyakazi, na wana bodaboda wa Kitengela si wana siasa, ni wafanyabiashara ya bodaboda sector. So kila mtu hakikisha kwamba amefanya nini? Amejiandikisha, anajulikana yuko wapi. Niambia niombe Bwana OCS na security personnel, si ndio? Tukasema ya kwamba point number 2, sisi kama wana bodaboda, ofisi na bodaboda wote tuko tayari. Wao video watafute usiku mchana, tuwaweke kwa mikono ya baya. Sio ndio mmesema namna hiyo? Haya, ya tatu pia mmeniambia niombe Bwana OCS, wale watu walishikwa innocent katika ile harakati ya operation, tunaomba waachiliwe, warudi watafutie familia zao unga. Si namna hiyo? Ndio kilifanyika pale Shell, ndio? Na wenzetu wengine wakahusika, tunasema pole kwa Wakenya wote. Semeni pole. Pole. Nataka muinue mkono, semeni pole. Pole. Hairuhusu hata mtu akigongwa afanye nini, achukue sheria mkono. Hatuwezi lipa mabaya kwa mabaya. Kwa hiyo tunasema pole. Na riboti iyo kuma mwena wa Kitengela goko ni kaunti ya Kajiado ni ragituhe mweke tuiko tugiikiria ikereka ritu ria mbere ria bureki gaikuririkania githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria wa Facebook daikora ni @muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV, ona namba ini ya WhatsApp 0794442544 tuiko tukiaraniria rugikiria oro hanini ndugathie acokereria.
cokereria twiko tugithie na mbere na maria tugikuhariririe gukome thiini ya Muthingi TV ari Mohoro Hwai-Ini na riu ndakenda tukirongoreria ciigie kuhurana na murimu wa TB na ni ati ruhonge rwa ugima wa mwiri muthenya wa umuthi ni kana ni rukorirwo githunduria mubango wa miaka 5 wa gutigira ati ni makihurana na kuhukia murimu wa TB ni kinguki giki kiria kiraso kana aigi goko bururi-ini kuona makeria ma andu milioni 1 ni matete mioyo yao na nikimurugamiriri wa ugima wa mwiri kana mwandiki mukaru ruhonge rwa mwiri niwe Mary Muthoni oritie marigitari kurigitaga arwaru na ubaciriri niguo gukorwo makihonokia mioyo yao. Riboti ya mwandiki Tuting'endo wa Njogu. As before, somebody with TB, maybe they would go to hospital and they would not be treated. Today, with the social health insurance, they will be and must be treated. We will not be 100% compliant with what you expect. And your expectations might be higher than what we have done. But that is why we are talking about inclusivity. TB is not left behind. It kills. And with the numbers that we are reading here, 90,000 is not just a number. And I've said that's a whole constituency. The preventive agenda. We are working very closely with AMREF on a program that we are coming up with for the whole country, that at least one day in a month, we will have public health activities. Through collaborative efforts with communities and civil society organizations, we have achieved incredible milestones, including a notable reduction in diseases and fatalities, making Kenya one of the few countries globally to meet the 2020 and 2022 Sustainable Development Targets. For the government in our health facilities, we may require equipping TB screening machines. Maybe that should be at the triage, and it becomes a norm, so that anybody who goes to hospital could maybe be detected in advance, so that we avoid increasing. Let's work into decreasing the numbers and having zero tolerance on TB in our country. Yangu, jukumu langu. Tutigane na icio cia ugima wa mwiri tukirongoreria ciigie ini ya Kiambu na kuria urimi ugitanyitwo gukorwo ukigacira nene na makeria kaunti-ini ino ya Kiambu na ni kurumirira governor wa kaunti ino gukorwo akigacirithia uheani wa fertilizer orundumwe na tucui na mbegu iria nginyaniru ni undu uria augite ati ni gukorwo kiarahura na njira nene urimi mwena uyu itemi ria gukorwo makiibaibia kiondo kia magetha orundumwe na gutigirira ati kaunti ino ni yakihunia. Ni mwandiki witu ti Wambui wa Maina ukiri na riboti ino makiria. Ni mucemanio uria gwikinyitio ni atongoria ngurani kuma kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni gavana Kimani wa Matangi, murugamiriri wa MCA Githunguri Joseph Kamau, urundumwe na bunge ingi matiganite. Mucemanio-ini uria ukuguciriirie ikari ya Githiga na matanya ma kwigwatira mbegu cia kuhanda, fertilizer urundumwe na njui cia kienyeji. Akiaria mucemanio-ini uyu Kimani wa Matangi arariria ati thirikari yake iri na itanya rimwe tu ria gutigirira andu a Kiambu ni magunika na indo cia urimi thia wonjoria na urimi mwena uyu na hau uga arimi othe makiinuka o mundu eguthie na ikuni ria fertilizer, mbembe orundumwe na tucui. Mbembe cioka na rori ira haria mbere cikuigwo haha citwo the ciothe wahituka fertilizer kianda giki mbembe muhuko kianda giki kingi ugithie ni uramenya ni wakwa indo ciaku na Matangi ndanacoka na kindu kana tigwa andu aitu
tuciui nä tuo tå rä a harä a twä na magotoni twara må raini å guo må ndå wothe wa tå ciå gathiä å keyonera kinya kagotoni ka må thia karä kuo nä må tumia wa må thia. Oho Wamatangi nä ereire athuri othe oro å ndå å mwe na andå ethĩ kuma mwena å yå atä nä egå tigä rä ra gå gä kinya mweri wa gatatå mwaka-inä å yå nä egå korwo amarehera ngårwe cia nyama nä getha o må ndå one wä ra wa kå ruta. Athuri nä må ronire nä ndä ratangathire ndä roiga atä anake athuri meterere tå gä kinyia mweri wa gatatå tå kå rwe tå tatå na athuri tå kå runa nä getha ona gukiri oguo arimi ni mereirwo ati makienda kũhe ng'ombe ciao AI matirĩthĩnĩkaga kuona thirikari ya kaunti ino nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra nginyagia ndawa ciacio. Gĩthũngũri ndĩmwĩre tũrabangire ona mũrĩmi wĩna ng'ombe gwaku mũciĩ mwaka ũyũ wothe noyo tũrarora mbegũ cia ng'ombe yaku ndũgathiĩ kũgũra na tũtirĩkũrĩhagia ndawa tũtirĩkũrĩhagia nĩ tũkũmũrehera nĩ twanyitana andũ aitũ. Ũhoro-inĩ wa mathibitarĩ naguo ekuga atĩa ngĩmwĩra niĩ nĩ tũkũbanga maũndũ maitũ moke ĩno thibitarĩ ya Gĩthũngũri nĩ tũramĩbangĩire rĩu nĩ kũrĩka ĩrarĩka tũracaria indo cia kũmĩkĩra tũhingũre mathibitarĩ magũkũ nĩ ngarũrĩtie ũhoro wa mathibitarĩ nĩ mũkwĩyonera tũgĩkinya mweri wa February. Muthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Gatho Wambui wa Maina nĩ tondũ wa riboti kuma kaunti ya Kiambu. Tũrũge nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ atĩ thirikari ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ yoete inya rĩa kũheana na ikuũ cia ciana thĩinĩ kana nini kaunti-inĩ ĩno na kũrĩa kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiugĩte atĩ ikuũ cia ciana cikĩonekete gũkorwo ikĩnyiha na gĩcunjĩ kĩnene kuma gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nĩ ũndũ gavana wa kaunti ĩno wa igũrũ akiugĩte atĩ nĩ heanĩte gũtigĩrĩra atĩ ona cia thibitarĩ gũkũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na ikuũ cia imana. Atĩ na program retwo mama meo egũkorwo aya community health workers magũkorwo moete register mũtumia o wothe erigĩrĩirie kũheo mwana atuĩkĩte better agũkorwo akĩroragwo nĩ community health workers. Arafu akinya muthenya nĩ muthenya ũcio mũndũ ndakoragwo akĩmenya nĩ muthenya ũrĩkũ. Ndiramenya arume matiũĩ no ithuĩ ta atumia nĩ tũĩ mũndũ no ahote gũkorwo mũgũnda kana ũkorwo gwĩ kũndũ kũngĩ ithe tiguo. Akinya hau no thimũ akũhũrĩra community health worker. Community health worker ina register kwĩna health center ĩrĩa ĩkoragwo data center yo etume kwe command center. Command center error system ine nĩ tũgũkorwo twandĩkithĩtie taxis o kũndũ ngari o gĩcagi kũrĩa kwĩna mũndũ kwĩna ngari yake tũgũkorwo tũheanĩte contracts na andũ me kũu macinani ciao na arĩa makoragwo na taxi kana arĩa makoragwo na transport. Arora system kona nĩ ngari ĩrĩkũ available hakuhĩ ngari ĩyo ĩgathiĩ mũciĩ ĩgakuua mũtumia atwarwo thibitarĩ na thirikari ĩkarĩha taxi atekũrĩhio o nduru. Ĩyo nĩyo ĩretwo mama program thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga county. Nĩtũnete mũno makĩria nĩũndũ wa wĩra tũrutĩte especially wa ũhoro ya atumia arĩa makoragwo na expectation kana mena ũciari wa ciana kana menda rather na tũkorwo nĩ tũ reduce kana tũkanyihia ikuũ cia atumia arĩa makoragwo magĩkũgĩa ciana thĩinĩ wa itũ. Mutumia ũmwe kwĩte so meaning nĩ tũkũrũkĩte from over 100 kũgĩagana rĩmwe per 100,000 live births tũgakinya nginya 50 currently to 70 deaths per 100,000 live births.
na kuu nĩ kuga nĩ twĩkũrũkĩte mũno makĩria kumagia level ĩrĩa national ya andũ 400 ma 11 na ma 14 per 100,000 and therefore tũkoretwo twĩna improvement na gũtĩ mwisho nĩ ũndũ nĩ tũkwenda kuongerera efforts itũ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akiugĩte atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie mũigana wa mbeca kana kĩgĩna kũrĩ mathukuru-inĩ. Ndĩndĩ arĩtie ũũ arĩ kaunti ya Kilifi hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ o ũndũ ũmwe na cukuru-inĩ wa secondary wa Kĩomo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩndĩ nĩ augĩte atĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni na kĩrĩa kĩrĩ bajeti-inĩ ya bũrũri nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩrekererio kĩigithĩtio na gĩgũkorwo gĩkĩrekererio kũrĩ macukuru. Muthenya wa umuthi mubunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget gũkũ bũrũri-inĩ atindire mwena wa mũingĩ hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ na bathi ya thukuru wa sekondari wa Kĩomo, na kũrĩa ongereire atĩ thirikari nĩ igĩte kĩheri-inĩ kĩgĩna kĩa birioni 700 iria igũteithĩrĩria gũtigĩrĩra mathomo nĩ mathiĩ na mbere. His Excellency Dr. William Ruto ambaye mimi nasaidia kama chairman wa budget amesema budget tunalia nikasema hata kama uchumi wa Kenya ikienda juu, tunataka ikienda juu ianze mfuko ya Wakenya, na ndio maana katika bajeti ambayo tuko nayo ile mingi tumeweka katika elimu ya watoto Kenya. 700 billion shillings ya budget tumeweka katika education sector. Ona gũkĩrĩ ũguo Ndĩndĩ no ongereire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria gũtigĩrĩra arimũ a thukuru-inĩ nĩ matwarithia mathomo na mbere gũtarĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Kama wanasoma serikali ndio itabeba ile mzigo kubwa, na hivi juzi tumerelease pesa yote ya masomo, walimu wetu wasisumbuke sana wakifanya administration ya mashule zetu. Ndĩndĩ augĩte thirikari nĩ kũheana kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.5 cia gwakwo kwa laboratory thukuru-inĩ ũcio wa Kĩomo nĩguo gũtigĩrĩra article ciao wega. Rais mwenyewe hii shule CNN amejitahidi, na nilisikia wanasema wataka laboratory. Mwa CNN tukirudi Nairobi tukae chini, kama mwezi ikienda miezi 2-3 ulete mwalimu 2.5 million aanza kucheka. Inio rĩu Ndĩndĩ nĩ athingatĩte a Kenya kũhĩmbĩria thayũ na gũtwarithia bũrũri na mbere, na kũrĩa orĩtie atongoria Kenya. Mimi ningeomba wote viongozi tuendelee kuonyesha watu wote wa Kenya that the differences that are political are actually man-made. Kenyans love each other. Kenyans love unity. Kenyans can live together. Sisi wenyewe kama wanasiasa tukiweka ukabila kando na tukiweka utegano kando. And when Kenya is united, when Kenya is one country, we are able to be homogeneous, we are able to be one people, one united people. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa 40 ĩyo na nĩyo ĩragehe mweke ningĩ tũgĩkorwo tũgĩ rĩrĩa mbura ĩkĩgĩa na gwĩrorera ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri wako kwĩraga tũikũheaga ndeto iria nginyanĩru noheaga cia mĩhuhu, nĩkĩo tũgĩtagwo Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Njĩtĩkĩria ngĩkĩria oro hanini ndĩracokereria.
magicokereria gikunyite ugeni oro ringi na ndiakeretekio kinginya gĩikari yako kakinya mwaka ya ithũĩro makĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerana nĩ thutha wa thirikari ya kaunti nĩ gũkorwo ĩgĩthundũra werũ thibitarĩ wa Ewanga One Level 3 thutha wa mĩaka 3 ya aikari a gũkorwo magĩthuka na thabarĩ ndaya makore makĩo gũthiĩ gwetha ũri igitani nĩ thibitarĩ ũrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ũkĩoya andi cia NHIF oro ũndũ ũmwe na kũheana ũtungata wa atumia gũkorwo akĩheo ciana. Kupitia njia ya registration wananchi waliomba hospitali hii, na leo kwa niaba ya serikali ya kaunti nzima niko na furaha kuwafungulia hospitali hii, na leo wote tumejawa na furaha kama nyinyi pia kwamba hatua hii imeenda kutimia, na tunajua maneno ya afya ni sehemu tulisema tutaipatia kipaumbele kama serikali ya kaunti ya Kajiado, kama vile rais anajaribu naye njia ya afya bora kwa wote UHC. Wapendwa, hospitali hii leo tumefungua. Tumeona iko na facility muhimu ya maternity. Tumeona pia iko na njia za matibabu kama laboratory. Tumeenda kwa stores zenu, tumeona na kwa hivyo leo muipokee mradi hii na muitunze. Nimesikiza mazungumzo ya chama na hospitali na komiti yake, na tayari nyinyi ni watu mnaelewa vizuri umuhimu wa facility hii, labda kwa sababu ya changamoto kubwa mmepitia bila hospitali hii. Hii ni njia ambayo itawarahisishia gharama ya maisha. Mmekuwa mkiingia gharama kusafiri mbali, mnalipa gharama ya fare, mnaenda kulipa hospitali mkienda kwingine. Leo kwa sababu hii ni hospitali ambayo tunaita health mtailipia, lakini huduma zote mtazipata hapa, na sio mbali. Kuna kwa mashuru, hivyo itawarahisisha maisha. Gharama ya maisha isipokuwa karibu na mwananchi inakuwa gharama kubwa. Kwa hivyo tujua hali ya uchumi, hali si hali, kuwa na facility hii itawasaidia. Endelea kuiboresha. Maneno ya maji tumesikia, na tunasikia ile iliyoko hapo haitoshi vizuri. Tutaiangalia kwa karibu ili community hii iweze kushughulikia maneno ya maendeleo, ufugaji bora, kilimo, kwa sababu sasa jamii yetu pia tunaangalia kilimo, kwa sababu maneno ya afya ikiwaondokea ni mzigo kubwa imeondokea. Kwa hivyo tumefurahi kama serikali ya kaunti. Na onjoria ni kuma thoko ya gũkũ nĩ intiamo kaunti-inĩ ya Meru nĩ magĩcakaĩte nĩ kĩrĩa maute gũkorwo makĩhahithio nĩ maabitha a kanjũ ya kaunti ĩno gũkorwo magĩtwarithia mĩhang'o yao ya oro mũthenya kũrĩa morĩtie thirikari-inĩ na kũmahatũra kumana na ũgwati wa gũkorwo makĩhamũrithia koretwo makĩonjorithĩria. Naitwa ine usiku zote sub county gari yasunguka na ile ya Meru town zote zimekuja zinaanza kutuhangaisha Kobo. Sisi tunauliza ngabana wetu Kawila Mwangaza, wakati ulikuwa unapigwa na CS, tulikulinda, tulikukalisha, tulisimama na wewe. Wakati umetuma hata commander wa enforcement wa Meru County yote alikuja Kobo, wakasunguka na OCS wakasema wataki takataka Kobo, na mwenye anaitwa takataka Lucas, mwanabiashara mdogo, mama mboga yule alisimama na wewe, akakusaidia, akakupigia kula. Sasa umeweka watu wale nyuma, pinzani wako ndio unaweka watupige, wakiongozwa na Niki Burugo ndio wanatupiga Kobo. Tutakuja kwa ofisi yako, tutakaa kwako, maana watoto wetu waendi shule. Siku ingine hapa kwa gate, hata tuko na hizo record, watu wakanjo alibeba bagi ya mama mmoja anahusia kwa gate, wakaenda na vitabu vya shule na wakaenda na simu ya mama mmoja wa makaa. Ndui zetu, maana umefika mahali ulikuwa unataka, tumekusimamia, tukasimama na wewe kwa impeachment mbili. Sasa umeona utupigane na sisi. Yangu naitwa Dorcas Wamboi, nasimama mwana youth, nafanyanga kazi nikijisimamia majukumu, sina wazazi.
niko peke yangu nyumbani, lakini sasa maisha imekuwa ngumu na tunaangamishwa na kanjo. Shida imekuwa ngumu, hata watoto hatujalipia shule, manyumba hatujalipa, kila kitu, maisha ni ngumu. Kama yangu sasa ishafungwa, nitalala nje ama ni mtoto nitalipia shule ama naenda wapi? Mimi nauza matunda na mahali ambapo nauzia matunda pale hospitali. Si ati hata niko kuanzia na hapa nauzia, niko katikati ya gari za kwenda Mitongo na bonda bonda. Nikiwa katikati nitagongwaje na gari na gari na hizi gari ziko hapa na bonda bonda ziko kuanzia. Hapo niko siko kuanzia. Then another thing, mimi nikiuza matunda leo, nauza matunda ndio nisimamie mtoto wangu juu mimi ndiye baba na mimi ndiye mama. Hizi mkinitoa kuanzia huyo mtoto wangu kwani atasoma? Kĩrĩndũ gĩtangaja rĩu nĩ gũkĩcenjia kĩratũ tũkĩrũge nginyagia kũrĩa iharo-inĩ na tũgĩikie kabiri ũrĩa maũndũ marakĩgariũrana nĩ atĩ kĩrabu kĩa AFC Leopards maikĩrĩka-inĩ rĩa 19 nĩ makorirwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega thutha wa gũkorwo makĩhahithia Nairobi City Stars na bao 2-0. Nakĩo kĩrabu kĩa Police FC marahota timu ya Nzoia Sugar na bao 2-0. Since they beat us, they did not lose. They won 7 games. So I said to the guys, when they start something good with us, let's finish it today, because it was us who gave the good run. Coach of Nairobi City Stars is doing a good job. I believe he will go to some bigger club after this season. So it was not easy preparation against them. They also prepared something against us. But at the end of the day, we are, I think, more hungry. Even good support of the fans, so it's always good to play with the support, and we gave them 3 points. Look, I took the guys to Nakabongo burial place, where the Wanga King is buried, and I told them, look, this is what is the history, what is the maybe your grandparents, or grandfathers, grandmothers, where are they from? This is our hood, and I think it helped us because now we know that players know why we are Leopards, and the players know why we have the Leopard skin on the jerseys, and they did fight for it today. Up to the management, I asked management to help us with the field as much as possible, because you know sometimes this field is not nice, but if management give us support, they did the best. So when we have this field, we can play everywhere. Especially to the management, I gave them some list of the players which I want. I will repeat again. I wanted 1 or 2 central defenders, maybe 1 midfielder, definitely 1 striker. So if management will succeed, I will be happy. Congratulations to Leopards, wamekuwa na mchezo poa. Leo game plan yetu haijaingiana kabisa. Nadhani Leopards wametudominate leo, na congratulations to them. Hatuku defend vizuri, out of mistakes tumeconcede, but hizo ni vitu bado tutaendelea kuwakia na tumekisha match. Tigana na icio tukirongoreria mbĩtĩkia gĩkombe kĩa Africa Cup nĩkĩo AFCON na tibika-inĩ cia gĩkombe gĩkĩ kĩa African National Cup. Maũndũ mahana ta ũũ ikundi-inĩ ũmũthĩ timu ya bũrũri wa Guinea Bissau ũmũthĩ magũkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya bũrũri wa Nigeria, nayo timu ya bũrũri wa Equatorial Guinea magũkorwo magĩthaka na timu kuma kũrĩa Ivory Coast kĩharo-inĩ kĩa Alassane Ouattara Stadium. Nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B maũndũ magũkorwo magĩikarĩte gĩthemba gĩkĩ kĩa timu ya bũrũri wa Mozambique magũkorwo magĩthaka na timu ya Ghana, nayo timu ya Cape Verde mang'ethanĩra na timu ya bũrũri wa Misiri, kũrĩa timu ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩaga ũtungata wa mũthaki ngũthi ũĩkaine ta Mo Salah ũrĩa ũrakorirwo akĩgĩa na nguraro. Zetekeria gĩkorwo gĩkĩra gaturumo hau harĩa gĩkorwo tũgĩkinyia mũthia
Mohoro maitu Hwai-Ini ngatho cia mwanya muno ni gugitekera kunyitanira nani urundu umwe na gutwihoka wiroreri waku ngatho cia mwanya muno jangembure amwe kana we waikorwo ugiukira kwira mutambo witu wa Facebook yo bio branda kuona Joseph Thuku US Boda Mouchenda kuona James Mathenge ona mundu gwetwo ti smart mwenye mugakirugamirira aria maikwa magiuka kwira mutambo witu wa Facebook na hari mundu urakinjirire ati ndikoragwo ngimugeithia mundu gwetwo ti Evangelist Henry Maina no mwaki wa Jordan no hari uri ngaikugeithia keria ngagira mundu kwiraga cia mwanya muno na kuria makinyanira mutambo ko wa mohoro maitu andikitwo mohoro kuria guothe magitinda makariuga kiticio na mugwa ngalo ya nyama ona mwerekeri wa kwa mundu gwitwo ti TLCL mundu gwitwo ti Rika akima thutha wa kindu gwitwo graphics na kokaire tugagwitwo bile ni kwa kima kuria nenda-ini cia ukinyanira ngatho cia mwanya muno oni timu yothe ngai kwendithiria utuko mwega ngai wa mu akugite naro kumenyerera tugicemanagia munya ungehini ria kwa Mwangi wa Marugi.